Nĩ ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru ndĩrĩ na mũthathaũri ũndũ ũmwe na mũũgĩ wa maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria nĩwe ndagĩtarĩ Peter Mbae. Tũigue kuma kũrĩ we ndagĩtarĩ ngeithi nĩ ciageithanio na kwagĩa na ngirimiti njerũ gatagatĩ-inĩ ka Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Ũteti wa bũrũri werekera kũ? Gũtirĩ mũndũ ũrarĩra nĩ Raila gũthiĩ thirikari-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩra, twambe tũrĩkanĩre hau. Nĩ kamweke tũramũhete. Reke oke nĩ mũthuri witũ na erda atue itua rĩake. Of course hangĩrarĩ hega tondũ oĩkaine weri nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũĩra haki cia binadamu mĩaka yake yothe kuma 1974 hĩndĩ yarĩ lecturer wa university. Kĩũndũ gĩkĩ makoretwo makĩaria kahinda kanene mũno kuma last year hĩndĩ ya Gen Z hĩndĩ ya tonyire thirikari. He maũndũ maingĩ mũno we na andũ akĩmerĩirwo. Rĩu to Raila harĩa arerirwo yu kando na kĩngĩ kando hena andũ aingĩ metereire mawĩra. Andũ metereire mawĩra ma PS na ma ambassador. Koguo Raila ndarĩ na option nene ta mũndũ kĩũmbe nĩ andũ arĩa mamumĩte thutha mauria atĩ no makamatonyie thirikari nĩguo mahote kũrĩa onao. Ũrenda kuga na njĩra nguhĩ thengia na Raila hena mahinya mangĩ mamũtindĩkĩte na hihi mahinya maya nĩ ekũhota gũtetera mũingĩ ũrĩa andũ mamenyerete kana ũrĩa mũkenya amenyerete thirikari? Niĩ ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere haha nĩ kaũndũ karĩa karĩho 2002. Nĩ ũkuona Kenya ng'ima yanjia gũka tondũ Kenya ng'ima nĩ ĩtĩkĩranĩirie. Haha ti ũhoro wa Ruto na community ĩmwe ũrĩa ndagũthondeka, ti vote 1 against 1, ti President Ruto na Mount Kenya, nĩ andũ othe Kenya makwenda gũka hamwe around rĩu ũguo manyitane na ũrũmwe wa 2002. Koguo rĩ Raila akorwo kandarĩ ho ndĩrakũra 2027 maũndũ ma Ruto nĩ mathiru. Either akorwo kandarĩ ho ona ngĩrora mathabu thaa ici either akorwo. Koguo Raila is going to be inconsequential. Akĩoya tũiguagĩra Raila thaa ithuĩ tukĩmwĩra okay ona tukĩmũhe tamu ĩmwe president eke atĩa nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa arũire wĩyathiĩ oneke nĩ auma nĩ arĩkia maica make ma political hero. No to nĩ aremwo ti kuga atĩ rĩu to nĩ aremwo coalition ya opposition nĩ yathira. Ukomiona very strong na gutiri maendeleo thaa ici Kenya, maendeleo mathirire June last year. Orio the president areka thaa ici ona wona akiuga nĩ arathiĩ tua arathi harĩa aramenya nĩ kura nĩ mũthako wa maendeleo uhenanĩtio atĩ nĩ kura ciathiĩ nĩ kũrona arathiĩ ma PS makĩrũmĩrĩra ndio ngo nĩ 19 cigana rĩ hakarangi tũke tũraunci hatirĩ kĩndũ ta maendeleo. Tax yothe ĩrĩa andũ mararĩha gũtirĩ handũ ĩrathiĩ handũ mangĩmĩtara nĩ hathara theri. Nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa ndagĩtarĩ Peter Mbae kuma kũrĩa mwena wa Subukia na nĩ mũthathaũri ũndũ ũmwe na mũũgĩ wa maũndũ megiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ wa Nakuru ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.